Ile mugunda wa eka ngirimo magana matandatu ma 43 uria uri mwena wa Ruai mathikuo taya moreti aria makuruhanetio na kwigwatira mugunda uyu meyumirie na maregane na ndeto ino na muikarigite wa mathikuo taya Abdi Fugicha augite mugunda uyu mahirwo mwaka wa 1999 ni kanjo ya Nairobi na makoretwo magikara guku kwa ihinda ria miaka 14. Hasura agihota atia guthariria hasura wenzake na kuingata mahasura wenzake ruto kenda eyumirie we mwene agikotio thutha wa horo uyu atambulise nauge Ruai ndari ona giciko kimwe kia muthanga o uria augite toto na thigo gwake wabici ugatuika akauga we ndari ona giciko kimwe kia muthanga guku no riu ira turamakio ni uhoro ucio ona kuri akoro itume thibitari agiona matirei manyumba leke makokelea kila manyitire. Tunaomba Martha Koome pia asikubali corruption, hasa kama hata alikubali kwa mambo mengine kwa Ruai supporters yetu masikio. Tunamwomba kwa tafadhali wale majaji watakalia hao watatu wasikubali corruption pale, sababu maelfu na maelfu ya supporters tunaumia. Ndio ana prepare wa Kenya psychologically, ndio akifanya corruption pale ndio tayari prepare wa Kenya ndio julikane tayari ile shamba ama ile ushindi wetu ya tarehe 3 imepata kubanduliwa. Na niye ndi muikari wa Ruai matuko maigi ginya miaka 14 yo twakite kuu twaturaga kuu tuikarite wega twifuci twariaga mundu athi haria kibaru athie akona handu ha kuinukiria ciana ciake mutu tahura bizai no make muno ciana cito imwe hotire guthoma leo huku rocio we kundu kungi rocio we kungi mwana waku ni ukumutiga mugatwarana na mwana waku na nigetha riri muikare nake kwoguo ciana cito nyingi itiathomire. Nao ekwirwa atandatu na savia umwe wa migunda haria makuruhanirio na gucina wabici ya NGCDF ya Kikuyu riko makamenya kana cira uyu ni ugaturanirwo kana aca tariki 3 mweri wa gatano hindi iria mucithania Peter Oko agakinyaniria itua riake. Mawakiri ya ekwirwa ya ona kuri uguo ni mareganite na yendekithia ria guturanira cira uyu makiuga thitango iria kana thitango iria magomeire itihana-ine kuona amwe mathitangitwo na gucina wabici ino na waciangi magathitangwo na kuiya na guthukangia wabici ya munini wa County Commissioner. Mawakiri aya oho ni maugite cira uyu ni woete hinda iraya ungigathikiririo makienda igoti iri uteanirie. Cira uyu wambirie mieri 9 mithiru na nginya thaa ici gutire ona hearing ona imwe yanathie mbere na nikio ithuĩ twĩta mawakiri tukũpũcagi kuregana na application mwena wa thitango kuga atĩ marenda manyitithanie macira macio na twalega na application iyo megũkĩte na nikio nginya magistrate aheana auga nĩ ekũheana ruling kuringana na application iyo meka na ithuĩ twaregana nayo nikio twaheo ruling mweri wa gatano mweri 5. Uguo marageria mwena wa thitango gwika ni kudire yani ku buy time tondu ona ma witnesses gutirio no mwe anoka na ona ngirona ngina charge sheet thitango iria o clients aitu mathitangitwo nacio ni different. Igoti mieri 9 ibati ukwe twirite mwerekeo no ngumwira mwina mbere kuhoera tondu muri andu Ngai na mojige mahoya-ini atumia acia uria kuru ona Gen Z ni maitu na makiria justice ya kuma kwi Ngai tondu tui ati maundu mothe ni meguthira. Aturi o kaunti-ini ya Kiambu mbeu njithi kuma mwena wa Thika ni mokite hamwe na kuruguria mubango wa uhandi wa miti iri ta njira ya guthakaria na kumenyerera maria maturigiceirie na oho kuhitana na ucenjia wa riera. Murugamiriri munene wa gikundi kia Green Warriors 237 aria nio maratongoria mihango ino augite mambiriirie na Thika no ucio mathie kaunti-ini itiganite kuria oretie mbeu njithi gukorwo muhari-ini wa mbere uhandi-ini wa miti. Wangui wa Mwiruri ari na riboti ino.
Ĩrĩ ta njĩra ya kũmenyerera marĩa matũrigicĩirie na kũhũrana na ũcenjia wa rĩera, gĩkundi kĩa Green Warriors 237 nĩ kĩrugũrĩtie mũbango wa ũhandi wa mĩtĩ mwena wa Thika. Akĩaria hĩndĩ ya mĩhang'o ĩno ĩrĩa ĩrarehete hamwe mbeũ njĩthĩ kuma kũndũ gũtiganĩte, mũrũgamĩrĩri mũnene wa gĩkundi gĩkĩ George Wachira augĩte marenda gũtwarithia na mbere wĩra ũrĩa mũtigairĩ wa Ngarĩ wa Maathai arutaga wa ũhandi wa mĩtĩ ĩrĩ ta njĩra ya kũmenyerera marĩa matũrigicĩirie. Yuthi marĩ na hinya na mena mwĩto wa muti kidu Kiambu na nio tabiriria movement ino ya kuhanda miti balozi technology ndire yandiganiria even a single day tuthiete no hakwa and they are very supportive. Mwena wa Gatuanya Gathika nĩkuo gĩkundi gĩkĩ kĩrarĩ na marahanda mĩtĩ 800. Wachira akĩongerera atĩ nĩ megũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ikundi ingĩ nĩguo matambie ũhandi wa mĩtĩ guothe bũrũri-inĩ. Tumepanda miti leo, so we are here actually to continue Wangari Maathai initiative where the Green Warriors wako part hiyo. Rĩu rĩtana nĩ rĩikĩtio kũrĩ mbeũ njĩthĩ metĩkĩre gwĩkĩrĩra ũhandi wa mĩtĩ harĩa hothe marĩ nĩguo kũmenyerera rũciũ warĩ kũrũmĩrĩra ũcenjia wa rĩera. As a Gen Z, I feel very empowered. Saturdays are not days just to lie idle and watch Netflix and chill. No, it's the time we come out and plant trees because, you know, when we plant the trees, we are planting for future generations. Ndenda kuoya kanya gaka ngwĩta yuthi othe arĩa me Kenya tunyitane moko nĩguo tũgitĩre marĩa matũrigicĩirie nĩ ũndũ wa njiarwa cia hau mbere. Ngĩribotera Kameme TV niĩ njĩtagwo Wangui wa Mũirũrĩ. Na rĩu tũhũkĩre gĩthomo. Kĩama kĩa arutani a thukuru cia mũthingi KEPSHA nĩkĩũrĩtie thirikari kũrekereria kĩgĩna kĩgiĩ mathomo mbere ya thukuru ihingũrĩtwo nĩguo kweheria mĩhĩnga o yothe. Na kĩama gĩkĩ no kĩũrĩtie thirikari kũhĩtũkĩra ministry ya gĩthomo ĩtige kũrehe mogarũrũku mũtambo-inĩ wa arutwo wa NEMIS kuona namba ici nĩ iracenjia mahinda kwa mahinda. Bwana Maina ametuambia kwamba on activities like house ni vizuri mtu ajieleze. Ni kama chairman chairman, I want to make an appeal. Thank you so much for your time. My contact, just telling you what we... I'm a communication student, by the way. I did my bachelor's degree in communication. The most pressing issues at now is the issue of capitation, timely capitation, which is now coupled with another issue of learners missing in the NEMIS. So we are calling upon the government to do two things. One, to remit our capitation to schools timely. Actually, this time we are requesting that we have the capitation in our accounts before schools open. And number two, the government through the Ministry of Education to stop interfering with the NEMIS, because the numbers in the NEMIS are fluctuating day after day. Na tugetigana na icio cia mateta ma kĩama gĩa KEPSHA rĩu tũcoke riboti-inĩ ĩrĩa twambĩrĩirie nayo ĩgiĩ kũrokerwo kwa gavana wa Kiambu Kimani Wamatangi nĩ maabitha kamĩtĩ ya kũhũrana na ungumania EACC. Na rĩu nĩngũkũmenyithĩtie mwandĩki witũ Kimani Wangũnjĩrĩ arĩ mwena kana arĩ wabici-inĩ cia EACC ũrĩa rĩu ndĩrenda tũnyitanĩre nake atũmenyithie nĩ marĩkũ mahanĩkĩte. Na angĩkorwo Kimani nĩ ũranjigua, hihi nĩ mũcemanĩtie na maabitha a EACC na kana gavana we mwenyewe, na hihi thitango nĩ irĩkũ gũkinyĩria ihinda-inĩ rĩrĩ? Kimani agĩkorwo nĩ ũranyamũkĩra, hihi tũmenyithie nĩ marĩkũ mahanĩkĩte, nĩ ũmenyete nĩ thitango irĩkũ hihi ng'etheire gavana Kimani Wamatangi, na nĩ hotete hihi kwaranĩria na maabitha kuma kaunti ya Kiambu ũndũ ũmwe na kamĩtĩ-inĩ ya EACC? Kimani Wangũnjĩrĩ nĩ ũranyamũkĩra? Angĩkorwo nĩ ũranyamũkĩra tũmenyithie nĩ marĩkũ mahanĩkĩte thĩinĩ wa wabici cia EACC na kana gavana nĩ ahũngĩtwo mahũri?
twambite hema citu EACC goko Nairobi na turarumanira akiambĩrĩria gũthuthurio nĩ mabitha nĩ matiganĩte ma wathani wa kaunti ya Kiambu, na mabitha a EACC marerĩkana gũkorwo atĩ maingĩrire kũrĩa mũciĩ kwa gavana wa kaunti ĩyo Wamatangi kĩndũ thaa-inĩ cia thaa 10 na kwa ihinda rĩa mathaa maigana ũna ũguo makorwo makĩmũthuthuria na gũkorwo makĩetha wũira wa kuonania kana hihi maũndũ marĩa arekwĩrwo gũkorwo aungumanĩtie makĩrĩ na wũira wa kũigana. No ihinda rĩtarĩ kũnene mũndũ gwĩtwo Mwaura nĩ twakorwo twarekererio ndũmĩrĩri kana twaheo ndũmĩrĩri ĩrĩa yakiuma gũkũ kũrĩ EACC ya gũgĩtarĩria nĩkĩ kĩragĩtũma Kimani Wamatangi na andũ angĩ anana makorwo magĩthuthurio na hihi itanakũhe itũmi iria cirakorwo cikĩgwetwo. Reke ngorwo ngĩgũtarĩria ũhoro wĩgiĩ marĩtwa ma andũ arĩa angĩ maragĩkuruhanio thĩinĩ wa ngukumi iria cikĩgwetetwo, na nĩ harĩ na Peter Njoroge Ndegwa ũrĩa nĩ mwandĩki wa kaunti, Nancy Njeri wa Kiruba ũrĩa nĩ minister wa kĩgĩna thĩinĩ wa kaunti, na Salome Muthoni wa Wainaina nake nĩ minister wa mĩgũnda na nyũmba, William Kenya Njui nake nĩ abitha mũnene wa kĩgĩna thĩinĩ wa kaunti ĩyo, Phyllis Wanjiru nake nĩ ũmwe wa arĩa marũgamĩrĩire mũtaratara wa gũkĩgũrana kana kwendia indo nĩyo ĩtagwo na gĩthũngũ supply chain, nake mũndũ ũgwĩtwo Henry Bro nake no akĩrĩ mũtaratara-inĩ ũcio oro ũndũ ũmwe na Paul Kibe na arathuthurio na kũringana na EACC thirikari ya kaunti mania korwo atĩ wonjoria thĩinĩ wa account ũcio nĩ ũmwe wa maũndũ ihinda-inĩ rĩu arĩ gũkũ ya ndũmĩrĩri ya maũndũ marĩa angĩkorwo hihi agĩkĩmenya makĩgemainie na maũndũ marĩa aragĩcukĩrwo, no nĩ gũgĩkoretwo kũrĩ na maũndũ maingĩ makoretwo makĩyumĩria. Nĩ ũkũmenya atĩ nĩ gũkoretwo kwĩna mateta kuma kũrĩ atongoria a kĩũteti. Senator wa kaunti ya Kiambu Karũngũ wa Thang'wa nĩ erĩgĩte gũkorwo akĩrekereria mateta na hihi kwendekithia atĩ gavana Wamatangi nĩ abatiĩ nĩ gũkorwo agĩthuthurio, na no gũgĩkoretwo na atongoria angĩ arĩa makoretwo makĩgeria gũikia mateta hihi makiuga atĩ gavana nĩ abatiĩ nĩ gũkorwo agĩthuthurio. Imwe cia tabarĩra iria ciragwetwo hihi iria kũrakiumĩra mateta nĩ tabarĩra ngũrani, gũkĩrĩ na ũhoro wĩgiĩ ũheani wa tũcui, gũkĩrĩ na ũhoro wĩgiĩ hihi ũheani wa bataraitha, imwe cia tabarĩra iria thirikari ya kaunti ya Kiambu ĩkoretwo ĩgĩtwarithia na mbere matũũra-inĩ na kũrĩ andũ, na koguo kĩrĩa tũgwĩka no gũthiĩ na mbere na gweterera mũndũ gwĩtwo Mwaura nĩguo tũkĩigue wona gavana akiuma nake mũrũgamo wake ũgũkorwo ũrĩ ũrĩkũ, na kana hihi no tũgũkorwo tũkĩyũrania kana nĩ harĩ na kĩũria kĩa harĩ na ũteti ũngĩkorwo ũgĩthakwo ndeto-inĩ ĩno yothe, no tũgũkorwo tũkĩrũmĩrĩra na njĩra ya hakuhĩ mũno nĩguo tũgĩkorwo tũkĩmenya, no ningĩ no tũgũkorwo tũkĩharĩria riboti ĩngĩ ya gũgĩkĩgeria kwa ndandũra mamwe ma maũndũ marĩa mangĩ marĩa Kimani Wamatangi na mabitha angĩ anana maracukĩrwo nĩ EACC. Mwena waku Mwaura. Na hatio dotaga jao shuni mwandiki witũ Kimani Wangũnjiri ũrĩa ũkĩrĩ wabici-inĩ cia gĩikaro kĩnene kĩa EACC, na ũkĩmenye nĩ akorwo agĩtũmenyithia hihi harĩ mbeca kana mũigana wa mbeca imwe cia thitango iria gavana egũkorwo agĩkĩhũngwo mahũri nĩ mũigana wa ciringi birioni 1.5 ciĩgiĩ ũgũri na wendia, na ho nĩ egũkorwo agĩkĩgweta maabitha matiganĩte arĩ hamwe na maminista thĩinĩ wa thirikari ĩno ya Kiambu, na toguo agĩtũmenyithia hihi nĩ tũkwenda kũmenya kana hakĩrĩ ona ũteti. Na ũririkane EACC mũno
muno igukorwo igikirongoria kire gitaga audit queries kana gukirora kana hakiri na uhuthiri moru wa besha cia muingi. Tugetina na ripoti iyo ru tuthie na mbere na ripoti ingi kuria mweri wa kana ni mweri wa kuririkana andu aria magomagirwa ni thina wa autism thi othe. Thina uria ugomagira tombo na gucungiria wathe wa meciria na mikire ya maundu thutha wa mwana guciarwo naguo. Alex Mugai wa ukuru wa miaka 40 ni umwe wa aria maciarirwo na thina uyu no kuhitukira uteithio wa aciari yake. Mugai ni ahikanitie na gutanahirwo na ciana igiri iria iri na ugima mwega wa mwiri na thengia wa uguo ni andikitwo wira ngereci-ini imwe agikira mukodi ati ni ma wathe ti kwiremwo. Thina wa autism ugumagira tombo undu uria ucungagiriria wathe wa meciria na kuhotomia mwiciriria hamwe na mikire ya maundu. Kuringana na ataramu wa ugima wa mwiri, thina uyu ugumagira ciana riria iraciarwo na ndungirigitika kuona ni thina wa gutura. Kuri andu bado metikitie ati autism ni kurogwo. Icera-ini ritu itura-ini ria Ruthigiti gicigo-ini kia ubunge gia Gikuyu kaunti-ini ya Kiambu turacemania na Alex Mugai Muigai wa ukuru wa miaka 40 uria ugumirwo ni thina uyu kuma guciarwo gwake. Fanya kazi kidogo. Na tondu Mugai ndangihota kwiyaria ta andu aria angi, nyina uria ni Fidelis Njoki Muigai ni aratutariria thabari ya muruwe uria yambiriirie. Ndathire na maguru mahinda maria magirire, ndaririe mahinda maria magirire, agakorwo ni mwana uraruga iguru, no riu ukona ringi tari mwana kurema, ringi ndahura mwana ngona tari uremi. Na kuona matiataukitwo thina uria wagumeire mwana wao, aciari yake meciragia no uremi wa ciana, no ethukuru ari wa ukuru wa miaka 7 thina uyu ni wehiriirie, na hau niho murutani wake etire aciari yake na kumoria mamutware kundu angithurimwo makiria niguo gukurana kiria kiamugiaga. Agikara nathari muno, hatiri undu anyita oimaga kirathi we atinda agitengera kiharo tondu ni very active na ni hyper. Arehurithia the kiongo ndaraigua ruo, ageko assessment na tugicoka tukirwo tumutware Mathare Hospital, na niguo twerirwo no athie school special, na gutiari irathi ati 1 2 3 4 uguo kirathi, ni mathie maikare kirathi kimwe nginya magimare. Riu maneneha undu meguingio workshop magatwarwo workshop, na kuo ni maikare tu magathiaga mundu amenya gwika kaundu no sawa. Gwe ndathire secondary ona ndathire college. Family yake ni yarituhirwo ni ripoti iria macokire kwamukira igie thina uria wagumeire mwana wao. Muciari ndakana blame muno ati to ni ahingirire mwana wake nyumba, ni maundu ringi maria onetio ni society. Dariri cia thina uyu ni riria mwana akinyirira ati ni akinya mieri iria agirirwo ni gukorwo agiikara thi akirunga ngingo uria mwana agirirwo ni gukorwo agiikara, ringi muciari akona mwana ucio ni acererwo, haria hakinya uhoro riu kwanza wa kwaria akona mwana ningi ni acererwo, ni avoidaga muno kurora mundu na maitho, arehurithia the kiongo ndaraigua ruo tondu ciana icio kaingi ni cikoragwo na kindu kiria tugaga tolerance to pain. Tariu ucio wako ariaga ciara cikoira thakame. Njoki ni augite ni mahimbiirie mwana wao hamwe na thina uyu kuhitukira ureri mwega na kumuonia wendo. Ni nguririkana incident imwe twaingirire matatu nake, akirwo arugame mundu munene aikare thi, na akianjia bunjo, akianjia gutwira andu mata, akianjia kwihurithania kuu. Conductor akiuga uyu nguhura ni uria areretwo, ngimwira ndukumuhura, ndamugucirie tukiuma matatu iyo. Riu kuguo andu ni magaga ku understand to matirona wathe ucio na maitho ringi. Ona thengia wa thina uyu, ciana iria igumirwo ni thina uyu ni iri na uhoti wa kumenya na gukurana maundu matiganite. No anungire kindu oige kina ni guku ni kuranunga undu, no inyuĩ mutiraigua. Tau kwende twagurite mutu wa kuruga ngima, tutatumurite ri my son akiuga wende kuria ngima iyo, na akianjia bunjo, akiruta bunjo, turaruga ngima njuru niranunga. No ira twatumurire na tugikira mai-ini na tukianjia kuruga ngima ri niguo twanjirie kuwa ai anga hena kaundu, kumbe mutu ari muru.
nĩ maiguaga na ihenya mũno rĩngĩ, na nĩkĩo makoragwo me very sensitive na kũigua kwao, koguo matiendaga inegene kĩnene. Mugai nĩ ekũranĩte kuona nĩ atanaheirwo na ciana igĩrĩ irĩ na ũgima mwega wa mwĩrĩ thutha wa kũhikania, na igũrũ wa mothe nĩ emathagĩra ũboco wake wa oro mũthenya kũrĩa andĩkĩtwo wĩra wa ngereci mwena wa Kibra gũkũ Nairobi. Athia rĩu gwa cũcũ wao kũu nĩkuo monanĩire na mũirĩtu ũcio acokire kũhikia. Mũtumia ũrĩa ahikire onake nĩ arĩ intellectual disability. Ngai nĩ akĩmarathimire na ciana icio, ciana igĩrĩ, kahĩĩ na kairĩtu. Nĩ ciana ciaragia, nĩ ciana cirathoma. Thĩna ũyũ nĩ wacũngĩrĩirie nyina gũthomera kothi ĩgiĩ ũtarani kũrĩa ateithagĩrĩria kũheana mathomo ma motaro kũrĩ atumia arĩa mararera ciana irĩ na thĩna ta ũyũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Gathoni Wang'ang'a. Na nĩ riboti ya mwanya twarĩrio nĩ mwandĩki witũ Gathoni Wang'ang'a atĩ nĩma nĩ kũrĩ mwĩhoko ona kũrĩ na moritũ. Niĩ njĩtagwo Mwaũra wa Ndung'u na tumana wa Ngũi wa Mwangi thĩinĩ wa metha ya ũtaũri, njĩtĩkĩria nginyie hau gĩa na wĩroreri mwega, tucemanie wona cihanda thaa ĩmwe ngũmenyithie mangĩ maingĩ. Kameme TV, mũthegi wa rũrĩrĩ. Umako niki bago niko korwo kinyite guku thaa 4 kaithiaga ndangari ndike nguire mwaka uyu wothe ndirenda mundu ukuni stress abohejio ni maku abe together uramaanisha atia kenjokire ndina mutsia gukwariria ni gute gutheri nie ona ni uranjagira kiene ni maundu mariku wambia bure kabisa no raruma ni ati ongika tumie kanua kau ka gutuire mata kaukire kunjirithia igua riu no wambia gwikoa na mucerana korwo we naguo we niki wona nie ndeka ona batero korwo wikirite marinda we we ongirwo ndo ngĩigua ni ugwibanga ndukwenda mataro makwa urenda ndakarebe na ndirege tundu arakara wikaga atia ona ndui ni ũgũta ũcio mũkoragwo naguo thiendaga ni ati ungi utangika we ruake ndangũteithia nake ni ndioe no menya kĩrĩa ũgucagia thaa ici nĩ kĩragũthũkĩra we serious nĩkĩ kĩragũthekia That's nice. kawagecheza no no wageria hi we moru kwiragwo rwimbo ni dawa ya mahindi. Ambia Bini Man mepata kuinua dancehall. Kameme TV twekura